Igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra Nairobi nĩkuo igoti rĩtarĩirio ũrĩa Albert Ojwang akuire na njĩra ya kĩriga kũrĩ tarĩki 8 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Ikuũ kĩrĩa kĩarurumũrire marakara guothe bũrũri-inĩ na gũkĩgĩa na mĩrũrũngano ya gũkũmithia gĩkuũ kĩu. Ekwĩrwo atandatũ nĩo makinyĩtio igoti-inĩ arĩ hamwe na ũrĩa warĩ OCS wa Central Samson Talam. Mũira wa mbere cira-inĩ ũcio Aloni Okwako, ũrĩa nĩ mũtaramu wa mĩtambo ya CCTV, atarĩirie igoti ũrĩa hairwo wĩra nĩ maabitha a IPOA arorire mbica cia CCTV wobici-inĩ ya OCS Samson Talam, no rĩrĩa arorire mbica cia tarĩki 6 na tarĩki 7 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku agĩkora hatiarĩ na mbica. Ũndũ ũcio wonirie igoti atĩ mbica icio cia CCTV nĩ ciatharirio rĩrĩa Ojwang akuire ĩrĩ ta njĩra ya kũhitha ũira wa gĩkuũ gĩake. So sasa DVR inafanya kazi na ina record. Then ukaambiwa nini? Nikaambiwa niende niangalie record za cell. Ilikuwa tarehe 6 na tarehe 7. Alikuwa anataka hizo record. Nikaweka password, nikaenda nikaangalia hizo record walikuwa wanataka. Na vile umeweka password na ukaangalia, uliona nini? Ilikuwa empty. Hiyo record ya sasa hiyo ilikuwa ina record, lakini hiyo record walikuwa wanataka haikuwa inaonekana. Hii record ya 6th June na 7th June. Ya hiyo. Haikuwa inaonekana. Ilikuwa inaonyesha. Igoti rĩthiĩte na mbere na gũtarĩrio nĩ mũira ũngĩ ũrĩa ũthiũ wake ũhithĩtwo ũrĩa mbica icio cia CCTV ciatharirio. Mũira ũcio atarĩirie ũrĩa OCS Samson Talam amũheire wĩra wa gũtharia mbica cia CCTV cia thikũ 2 tarĩki 6 na 7 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, no akĩmwĩra itingĩtharĩka cia thikũ 2 tu, no itharirio ciothe. Mũira ũcio augĩte hau nĩho OCS amwĩrire atharie mbica ciothe. Atarĩirie atĩ arĩhirwo ciringi 3,000 nĩ kũruta wĩra ũcio. Thutha wa gĩkuũ kĩa Ojwang kũmenyeka, bundi ũcio wa mĩtambo ya CCTV nĩ akinyire ofici-inĩ cia DCI rĩrĩa ũthuthuria wanjĩrĩirie, na hau nĩho amenyeire kũrĩ mũndũ wakuĩrĩire ceceni-inĩ ĩyo. Mbica icio nĩ cionanĩtie ũrĩa Inspector Ng'ang'a, Constable Kimani, mũthigari ũngĩ ũmwe na OCS Talam maingĩririe ekwĩrwo erĩ cero na gũcoka gũthiĩ cero ĩrĩa Albert Ojwang atwarĩtwo. Nĩ macokire kuma cero ya Ojwang makĩonekaga ta andũ mekĩte gĩko matendaga kĩmenyeke tondũ matiendaga kuoneka nĩ kamera cia CCTV. Thutha ũcio nĩrĩo mathabu ma gũtharia mbica icio marugirwo. Ũyũ uma mũthenya wa mbere wa gũthikĩrĩrio gwa cira ũcio, rĩu gũkiumbũka ũrĩa ũira wageririe kũhithanio nĩguo gũtikamenyeke ũrĩa Albert Ojwang oragirwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.